tugicokereria na athuri a ndina muthuriti Gachamba na Maina Thoita atiriri Gachamba woiga tiri itondu turera tukirikia kimurithio hande mete iganona andu maranjirire tiri tukuta mete ya kuhanda ku yugure itiakura handa mete uma ciringi 10 koguo ciringi 100 wina mete 10 ohanda muthithinda no hande mukondo no hande mufera no hande permanganate no hande manyoria ndo amire no hande murenge no hande ikwa we mwene ciaku hena angena maranjira ndina nathari niko twethera thoko ndimemerekie ri na njethe thoko ndingihota iyo thie onawe udonate either cukuru kana kanitha-ini kuria matura-ini itura riagira riera niwe uri United Nations iroiga maundu matatu wahanda miti kwina profit ukendia 2 ugathondeka planet newe ngiri nigukwira is serving the people maundu matatu macio no maratongoria the green economy mahinda maya nduke kuria mugunda reke twassume kuria matura-ini ndina ake wa gweta ingimanage atia kamugunda kau gakwa kahe irio cia kuria tondu harandu maroiga atiriri Maina na Gachamba food security yaga go succeed industrialization munene ona kiariganirwo neo so tikiri na iganda cia kahua kana cia macani no tugeire hi na iganda cia waru kana cia irio iria twena na muno guku nderwo kiganda gia kuria Montax anga nige guko gikirio kio no turoria kia aplazo na kio kirorwo kia ngurwe kiari kia andu a guku tuthu na tondu riri ni ragiukire ri niguo andu aitu makihota kwendia ngurwe kuria andu magire kwibanga atia at least ona wada mone cia kwendia ciaku cia kuhuna nyorona megio nderi turinge no ria kiuria kia goro muno ati ono ngiaga cia kwendia no wagire kuona cia kuria na wina mugunda eke mwe no gwire research ira twikite mugunda ucio ono ngigereria ku ukihuthira conventional fertilizers you will hardly break even ndungihota ku break even ni kuga atiriri ndungihota gutoria kuthoreka na nikio rona agriculture ehuana teretwo ni twitaga nose diving tondu hari no kuhukera huka no irathie gicokaga thi tondu hari kindu tutararunga kire tutararunga ni atiriri waru ri tari nguga for instance uge wina 1 acre no renda kuhanda waru wita murimi ni wagirwo waru ucio uge atiriri niki guona niki ura expect tau derito for instance we uhandite waru ri wagire wega muno ri uruta wika cigana uruta ngonia cigana ndieregeta ndatigire kurema ndui watigire tondu ndi wanire ti economical it was not na ona to waru ona bebe ona andu marathie makuite ngoro ona to kuruta yes wakoraga ringi waru iyo uma yagethwo yes ndingi ni na thiko ithano one ne kuire ne buthire ni ndwaru ni twateri this is the thing ne uri koguo twabe to address economy ya teri na ne uturuga atiriri tugerie tuthondeke teri witu uriuke utie uko wi mukuo tondu wako wi mukuo ndungihota gu support irio citu ikure na njira yagiriire ndenda kuga ati haha waru emwe teri tutungiamba turiukie teri waru emwe turiukie teri wega ni turigethaga utunyihirie muno nuthuirebe waru emwe no riu muthi uyu ungioya waru yaku today uhande ugeretie muno uraruta twaru tutatu riu weka mathabu ri ukona ai andu haha ri hatire ukawega hatire no address ri uhoro ucio ni kikiuru egote kihinda rigana ate kuriukia teri waru ndibati ukura na mieri 3 eni ekorwo ina nuthu irebe eni neko ina nuthu irebe iyuritie na waru itae na mariba theine no waru eni ona kile emwe ewo gikinya emwe acha ona waru emwe wikinya kilo emwe nderi tutagike nina
icoketa waru ile ciarĩ cia tene na waru ĩmwe ndũĩ ĩna kiro eni na kiro na nuthu ĩmwe gwĩkũrehera haha waru na ndiareheire haha Njoroge mũthenya ũngĩ ngĩmũrehera mwanga wa kiro 40 na ngwacĩ ya kiro 25 na ti GMO no kũrora tu thondeke tĩri wagĩre ũmenye mũndũ tarahota ũmenye kĩrĩa yendaga teo yaku asa ti science ĩna goro asa hau nĩ hondu hau tiga kwenda gũthiĩ kuona tarĩ rocket science tũraria ũhoro ũrĩa wekagwo tene nĩ aguka niĩ kĩrĩa ndĩreka nĩ gũcokia ũndũ ũcio in a modern way na njĩra yani ĩna ũgĩ nĩgetha understand guka matiamenyaga nĩ kĩĩ gĩekĩkaga hau ingĩrekereria ng'ombe harĩa ithugume na ime njoke ndĩcithamĩrie handũ hangĩ harĩa rĩ thathiĩ ũgerie wone ũrĩa hekũnora thathiĩ ũgerie wone ona waru iria ikuma hau ũtagwĩtĩkia plan teke tũke rĩrĩ we nĩ twarĩkanĩra tĩri nĩ mũru nĩ twathondeka tĩri ũkũplania atĩa kaĩka kau gaku kaplani kau rĩu hau nĩho rĩu oka kĩũria kĩa goro mũno tondũ tũkwĩka atĩrĩrĩ ũngorwo nĩ ũrenda gwĩka atĩ no uge atĩrĩrĩ waru nĩcio nĩ ndĩrona ngĩona mbeca tondũ nĩ ndĩrahanda imera cigana twenda weherie mbeca kũrĩa abotige tũtiagĩrĩirwo gwĩciria ũhoro wa kũrĩa tondũ kũrĩa nĩ nomo ndwagĩrĩirwo nĩ tũrĩa rĩu na indo cia kũrĩa no hau nĩho tũragwĩra ndĩritũ ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa kũrĩa nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tweherete stage ĩyo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ĩka ĩyo ĩmwe nĩ kĩĩ gũtũhe tũrĩte tondũ kũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo rĩu nomo twĩna ĩka ĩmwe tũiga atĩrĩrĩ kũrĩa nĩ nomo no tũgũthondeka atĩa mbeca extra nĩgetha tũhote gũthomithia ciana citũ na tũhote gwĩka atĩ nĩho ndagweta atĩrĩrĩ nĩ ũkũrikoya waru ĩyo ũmĩpũrani wega tondũ niĩ kuota ovanĩka nĩ ngũkũpũranĩra wĩna famĩlĩ yaku hau ya ciana itakĩrĩte 5 mũremwo nĩ kũnina that quarter of that acre that's number 1 koguo 3 quarter ĩyo ĩngĩ watigia nĩ ya mbeca ciaku either wĩ kahũa-inĩ kana wĩ majani-inĩ kana nĩ waru ũrenda kũhanda tondũ waru iria tũkũruta from 1 quarter oho ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ haha nĩ ngwenda ũnyite 3 quarter of an acre nĩ gũkũhe waru cinyihĩire mũno ngonia 180 no ngorwo nĩ ũkwenda kũnjarĩnji ũnjĩre ndũrĩ na mũgũnda we na maine haha tũthiĩ tũrĩme gwaku na andũ a media na eti waya na nĩ nyandĩke case study nawe wandĩke case study nĩgetha tũhote gũcharĩnji andũ aya maraiga atĩ waru ndĩngĩhotekeka yani gacambane nĩ ũregeka ndĩrenda gũkwega tondũ ũiga atĩrĩrĩ atĩ ndũngĩrĩma atĩ we telefoni tũthiĩ tũrĩme wone ona mbeca iria ũkuona ĩka 3 ona tiga icio 3 ndĩrenda woye case study uga ĩka ĩmwe yes tũmĩrĩme wega ũrĩa yagĩrĩire wone waru iria ikuma gũbatara capital ya mbia cigana ona nĩ mbeca nini mũno tondũ ũrĩa arĩa angĩ marĩmaga koguo rĩ nĩ kĩrĩa weka nĩ rĩrĩ nĩ production yaku yaingĩha nĩgetha ũtaũkwo atĩrĩrĩ thirikari ya Kenyatta nĩ kĩĩ yatũmire yuge atĩ the backbone of this nation nĩ agriculture so nĩkũ twahĩtirie koguo ũrenda kuga atĩ tũtige kuga atĩ mĩgũnda ĩhana tũrũrĩmĩ no tũhote gũthondeka indo ona ihana exactly nyingĩ mũno gacamba no igua nĩ njĩra rĩu gacamba nĩ ngũkũnengera handũ one na tũkũrĩma hamwe ona kana nĩ nyeki ya ng'ombe mũtino ndikahĩe gũtirĩ kĩndũ nĩ ũtanarĩma itũngũrũ ngona mwaki tiga kũmaka haya tiga kũmaka atĩrĩrĩ Maina world economy world economic giants nderagwo the rationale ya gũtwara reri suswa na ithuĩ tũrĩ ũmemereke no nginya tũgagĩkaga ũtuĩria hanini nderwo the model ya kũdevelop bũrũri ũyũ nĩ ĩcenjetie ti ũrĩa yarĩ tene tũrarũmĩrĩra either China tondũ ndĩrona Beijing mararutire kĩharo kĩrĩa kĩnene mũno ngũciria kĩo kĩnene kĩa ndege thĩinĩ wa thĩ kĩu airport maramĩtwaria 60 kilometers nja wa Beijing wathiĩ Rwanda mathiĩte magatũmĩra professors aitũ gũkũ university ya Nairobi nĩ mararĩkire kũbanga Kigali rĩu marabanga secondary towns ingĩ mũgwanja irĩ deliberate gũtwara infrastructure na maĩ na kĩ nĩguo ũguo wagweta atĩ wathiĩ igomano ta icio ũkerwo hena taũni itũ Nyĩrĩ kũu nĩkuo andũ a gũthondeka thimũ marĩ na woka mũthenya ũmwe mũthenya ũyũ ũngĩ giants iria ingĩ nĩguo tũthiĩ thĩinĩ wa middle economy nĩ atĩa tũtareka kana atĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nĩguo tũhana mabũrũri ma tũtira tũkĩgana Singapore
anga China anga Rwanda ndio mararikire vision yao ya 2020 umene ngianga cia 2036 ni marikitie vision yao ya mbere itu kuratuika riu tio ikwe ya 2030 yet kwine ngia Africa ya 2063 na hĩndĩ tũrĩ ũkuo teknology nĩ ĩroka rĩu Rwanda mambĩrĩria gũthondeka gathimũ ndio ni Makere University magĩthondeka smart car Rwanda gucia mena gakari mathondekete yet ithuĩ na twĩna university itũ ya Nairobi tũtiathondeka nginya cindano nĩ ha tũrĩte njĩra wa mbere Kenya mbenjuge atĩ bũrũri wa Kenya nĩ mwega gũikara na co-invest ona tũkĩmakagio na maũndũ marĩa tuonaga headlines inĩ one of the best countries investors kuigwa magenda guikara maũndũ-inĩ ma kĩwatho ũhoro wa political stability na kĩ ona waigua kwĩna ngũĩ hana harĩa ndũgĩ compare guikara Kenya na guikara Rwanda I can tell you for sure tondũ ni gũtirĩ bũrũri wa East Africa itarutĩte wĩra kũrĩa politically ndũgĩ compare guikara Ethiopia na guikara Kenya you are much better na no njĩte kwĩra investors moke no moka nĩ makenyariragwo na njĩra ingĩ na njĩra icio manyariragwo nacio nĩ ũkorwo kwitũ no environment ya Kenya ta ku-invest it is one of the best destinations ya kwina ni ngithie nja bũrũri hĩndĩ ciothe na kuri ka video ndĩgũtũmĩra handũ hangĩ ndahetwo interview out of country ngeria very well about the country tondũ nĩ wega bwana Gacaba tũkĩaria tugage ũhoro wa ma atĩ bũrũri wa Kenya nĩ mwega na nĩ mwega andũ moke ma invest nĩ tũkũdeal na tũmathĩna tũnini twaria ũhoro wa World Economic Giants nĩ atĩa mekire nigetha makinya hau marĩ na iyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũrabuata ithuĩ kana hihi tũrabuata njĩra citũ cia gwĩthondekera economic development ndĩrĩ formula nyingĩ no ũkobie mũndũ ũngĩ ũrĩa ekire nawe ĩke ũtaguo tũngĩoya China tondũ China nĩ ratũrĩte nyararĩtwo mũno mĩaka ĩrarĩho ĩkahũthio ĩkamenwo ona ũngĩaria na andũ a Europe ũrie mũirĩtu for example just take a lady from Germany kana Netherlands Denmark ũmũrie no hike Asia the closest they can go ni mo Japan no matigera kuigwa ati urambera uhoro wa China tondu Europe iroraga China kumuhikia tondu ndoi uhoro wa andu no makinyitanire muno mundu no kuma Africa aike Europe kana ume America hike Asia ungiuria mundu wa Europe marorete China tari ni ndikwenda kuga ni atia matia mavalue uguo muno ati athi if I can make a mistake ya guthie Asia nduke ni gugia na mushiku no ikio ni mo Japan no India na China forget about it omothe yuri Europe ikirete oguo tondu gutiamenyeka na EU ne gutura na tu block to na ka block aigana oguo na bururi ungi urakura nginya ni uratumakia no bururi ucio nigetha ukinya hau ni ate wekire ni gukira makirire makiuga atiriri ni tugie na kindu gitagwo pillars ya development iria turibuataga na gutikanage na mundu okumaje akotu kwa ithano tariu China nĩ moire automobile nĩ moire uhoro wa electronics nĩ moire uhoro wa construction na indo ingĩ cietagwo petrochemicals makiuga icio nĩ indo citũ icio ingĩ cia agriculture nĩ icoke icio nĩ cia Netherlands na Israel icio nĩcio citũ 2000 thimu cia umoguo smartphone cia umari waihura mundu angĩakuonia Tecno na kena Samsung andu makira magĩkorwo na karitho marigwo wĩna Tecno niki na thimu yaku yaga ukanyarwo muno ati mundu ina Tecno no cio ina Tecno nigetha uconoke ati tondu aria angĩ mena Samsung na mena iPhone umwe na thimu ya America uri ungi na thimu ya South Korea umuthe uri Tecno yo yamenagwo na ingĩ ĩtagwo Huawei iraria na Samsung na iPhone iyo ni miaka igana ya kunyararwo ati ndũngĩarutire Tecno wahũragĩrwo thimũ ukauga reke nyambe nyume hanini wetagwo kabungu ugathi ukaria na gũkũ gacoka tondu thimũ yaku ihana toĩ andu acio meheire miaka 5 within 5 years ni giants are electronics ucoke thirore infrastructure iria riu marathondeka infrastructure construction riu nio marauga globally andu mauga ukutingia kwa ni China gukakagwo ni Germany gukakagwo ni Britain ni UK na ici rothia bũrũri ukothi kinya bũrũri ta wa everywhere in Africa ukakora kwa ni China na structure yo athira ukageria kuombea China ria woi na reputation ira mari nayo na project ya mareka infrastructure thirikari gacemania kauga we are going to give our tender to China tondu iyo niyo tondu ici undu wa gwika na maitho project ya gwika infrastructure ni kuona mundu ni kuona onaga ukona nio mathondeka eno so finally they are on the top of the world no mahoti guthondeka pila icio cia kuga this is how we develop na ithu ikinya ritu ria mbere riega twambirie 2008 ni hoto kugira atiriri we also have pillars na mundu ria wathondekire uhoro wa pillars uhoro ucio wa kofetio kuri economic giants
Asian tigers tondu acio no mari na pillars no riu ri ta we uria niki gwathire nigetha tume hari pillars icio tucoke tuge riu ni big 4 tuhana riri aguemi mathiete githaka kuhita thia wakinya na kenda makona matima na thia rekei tutegere umboko Diona todo mauma magukite kugwima thia nigetha andu maria nyama cia thiku ithatu no githaa gĩathira mauga atiriri ĩngũ ĩtũngĩtaga mbũkũ magacoka makona atiriri makorania atiriri we wĩna mũgwĩ anga nĩndiganĩirwo nĩ twĩinũkĩre you know tondu initially yari it was a full package ya development whether kĩndũ gĩa kũnyita raithi ndwenda kũinũka tũhũ atĩ wonie andũ nĩ twacoka na matharaita na gũtirĩ andũ matina gĩa kũrĩa rĩu ũgacenjia ũkauma vision 2030 ũgoka big 4 nigetha ume harĩ thia tondũ nĩ arema ũkĩte kũhĩta beast no nĩ ũkwenda uinũke na mbũkũ ndũkoneke ta wainuka na hĩndĩ ĩyo harĩa mbere nĩ wetereirwo nĩ vision ya Africa 2063 na mabũrũri tena njogu ĩkũrĩa mabũrũri mangĩ no mararehe thia mũciĩ no kona reke ati ndega tuoneke tũrĩ oho rĩ reke tuinũke na mbũkũ ya nyama ya mbũkũ ya gĩthaka nĩ nyama ya nuthu kilo nigetha ũkĩoneke ona ndũnagĩcoka na matharaita matarĩ kĩndũ rĩu that idea ya kwambĩrĩria gũtruncate vision yarĩ ya mĩaka it was a yarĩ blueprint ũkambĩrĩria gũtruncate nĩ kũrenga ũkarenga ĩgatuĩka reke tutigane na maũndũ macio mangĩ mothe twaririe it is complicated reke tu deal na 4 nigetha tuhote gũthagumia tondũ tũnini o hĩndĩ wauga 4 rĩ andũ matinanyita mwaki kũrĩa guothe marĩ thiaga ti horo cio mararia koguo nĩ wahuhire coro na gũtirĩ mũndũ wamũkũririe ũguo you are on your own rĩu nginya mbũkũ ĩyo ĩkaga tondu andu makwira okay gwakire mathia ri ndukireherwo ona twanyita mbũkũ tutigania riu you see nginya riu mbũkũ kare makunyitĩka tondu twauga nĩtukĩte mbũkũ ri ona nĩ rabatara strategy nĩ twakĩrĩkanĩra nyama yo nene tũtingĩmĩhota nĩ tu accept nĩ tũthika nyama kanini nĩ tũkĩambĩrĩria gwĩbanga nĩ thaa kenda thinacara igakinya andu megoka riu na mbũkũ yo mũtingĩmĩona so that's where we are kũgeria ku divide nigetha ka vision gatuike palatable nigetha mundu ogire akamenya na ginya kau kanini ri andu makaremwo ni kurani nako today if you listen to sessions in parliament kana uthie kuria atongoria macemanagia guti mundu agi uhoro wa big 4 uguo mauga matemi understand na ngwiciria mutongoria wa bururi ri I like the idea of mutongoria wa bururi kwandira kaundu akauga this is where we are going that is very important na no nyende kwathiria mutongoria ndo uhoro ucio no riri after that what happens andu acio ni moya ciugo icio nigetha mathi na mbere ku emphasize tondu undu uria watumire andu aria mata develop ni uhoro wa kunyitira pira icio na makauga ha tutirauma tukunyarirwo muthi ni ndu wa techno no ni tukako riu tha ici ri no ria America ihauritwo ni Huawei ematika kumihinga ati president wa America twitaga uhoro wa Huawei you know it even feels an honor ona tweet kaundu gatari honorable hari China ri the fact that he can be able to recognize ona kugweta agwete ati we are battling undu ucio ni ugiahanikire onari tondu andu manyitire pillars na magifocus nacio ithu twanyita pillars itu ri niki twekire what did we do with them na hari twogire horo wa twogire development itu ka substantive hindiria uga twathie mwena wa health ugacoka rehe mbeca twathie mwena wa housing ugacoka rehe mbeca gutiri kiugo kiugagwo ikaga financial backup ika succeed ucoke riu twikore in a place where tutina mbeca na hĩndĩ ĩrĩa mwambĩrĩria kwaria na Gacaba nĩ mwaririe ũhoro wa kahũa mũno na we akoragwo arĩ mũndũ hard zone nĩ maũndũ areĩkĩra gwake mũciĩ no nĩ ngwenda ngwĩre ũndũ wa ihũra it is very risky bũrũri ũtarĩ na support internally to engage in international markets very very risky tondũ international markets ya macani na kahũa ithiaga igacemania thoko-inĩ kĩrĩa gĩtagwo global market twakinya harĩa global market rĩ nĩ handũ hakoragwo harĩ na dynamics nyingĩ mũno bũrũri ũrĩa ũkoragwo ũthondekete ũproducete a kilo of tea kana a kilo of coffee at the best price ucio nĩguo ugaga ũrĩa thoko ĩgũkorwo ihana rĩu nĩ nyonaga Wambũgũ Nyamũ akĩandĩka na akĩaria ũhoro wa kahũa mũno na rĩmwe ngona ta arageria gũcokia mwena wa solution cia kahũa ta irĩ kaunti-inĩ nĩ acokagia kaunti-inĩ mũno maybe because he's also a political interested no harĩ dimension itonaga akĩgweta nĩ abatie gwete rĩrĩ what is the international dimension ya kahũa kana international dimension ya besides ũrĩa tũngĩka internally rĩ ĩno nĩ commodity ya external market atĩ gwathio harĩa thoko-inĩ mũndũ wa produce kahũa gake na mbeca iria nini mũno ĩyo nĩyo price yake yugaga aiko price hiyo ti favorable harĩ Kenya reke nguhe example
reke tuge ati kahua ka produce ko kilo na ciringi 10 hako he bururi ungi rĩngĩ nĩ Brazil ya produce kahua na ciringi 3 ugo no yendie ciringi 9. Okay, rĩu thoko ya international market price yako yagoka ciringi 9. Now ciringi 9 thĩinĩ wa Kenya rĩ ona maticoketie cost tondũ ma produce kilo na ciringi 10. Rĩu hau ona county ĩngĩthoitha kana ine dash no ĩrato sector nĩ ya collapse tondũ the market global market ya determine nĩ bũrũri ũrĩa wa produce kahua kau at the lowest cost per unit. It becomes even worse ko gĩtuĩka atĩ bũrũri ũcio wathondeka at lowest cost rĩ they also have a high quality. Ugo mũtingĩtetera na cost of production na mũtingĩtetera na quality, economy yanyu ga collapse. Ĩngĩ collapse rĩ bũrũri ũbatiĩ gwĩka atĩa? Tondũ menya tũtingiuga kahua gaitũ rĩ gatirathiĩ thoko-inĩ tũkarĩe iyi nĩ tũkanyue iyi. We can't do that. Tũtigiwa macani maitũ nĩ matira compete wega international market nĩ tũmanyue iyi. It is not possible. Kĩndũ tũkoragwo na privilege ono iria tukaga ona mauga iria ritũ tiriega no ithuĩ tũnyuaga. No tũhinge mĩaka itũ tuge inyuĩ tũkamĩria na tũnyue na bũrũri ũyũ na mbere tondũ iria ritũ tũnyuaga nia rĩrĩ othe ona nĩmwe tũkaga kũigania. So ĩyo nĩ domestic product na ndĩngĩ-interfere na international market kana global market tondũ kwĩna tariff yakĩrwo nĩ thirikari ya kũgiria import ciũke. Koguo nĩ ũkorwo na protected tũkorwo tũ protected na tariff. Rĩrĩa keherio kũgĩa na mũndũ kuga nĩ tũgĩa na free market thĩinĩ wa iria no gũthira tũgathira. Tondũ kũrĩ andũ angĩ more competitive gũtũkĩra na nĩngwenda ũnjũrie atĩrĩrĩ tũngĩkiuga tũgĩikara na indo iria tũra consume domestically nigetha tutige kwĩ expose kũrĩ risk ya global markets. That is a very important question. Thank you. Kĩu nĩ tũkuga atĩrĩrĩ atĩ gĩtũngũrũ gĩa Kĩnyaitĩ kĩaurĩrwo gĩkabutha no gĩtũngũrũ gĩa Tanzania gĩkendio gũkũ atĩ matumbĩ maitũ mena goro gũkĩra matumbĩ ma Uganda. Atĩ iria rĩgatukanĩrio kũu na tũkareherwo nĩkĩ gĩgĩrathiĩ na mbere kuga atĩ market rĩ no tũkĩhinge kwa mũhiano ta rĩu kũngĩũka watho Rwanda mauge karothwa mũrĩgũraga thimũ ĩno itũ ĩretwo Mara mena market ya andũ milioni 12 nĩ region mauge ithuĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũka import thimũ gũkũ nĩno itũ tũgũkorwo tũgera ndionire makiuga mwaka kambuni ĩyo nĩ kũhota gũkorwo ĩgĩthondeka thimũ milioni 2 ciao na megũthondeka na standards cia kwao kũringana na telecommunication. Tũgũikĩria tũgĩcokereria maũndũ ma no maigire thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmwana no ningĩ no tũrĩarie na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa iria. Ũngĩkorwo nĩ waruta iria kilo ngiri 1 rĩ ũingĩ nĩguo baida kana nĩ ũratara tũmathabu ruta kilo ngiri 1 rĩ nĩ wĩ biacara-inĩ kana nĩ mathabu nĩ tũgũtarithio mathabu nĩ mũthuri wĩtagwo Maina nake Gacamba nĩ akũnjĩra atĩ rĩu ĩke mwena wa nyandĩke nĩguo rĩrĩa miutha ĩrĩ noga atĩ thiĩ na mbere na gũkĩrĩma twĩna Gacamba tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya.